tuone aibu ya muthemba ucio muthondeke wega nigetha especially guka kanitha uyu kuria twariria barabara yo thondekwo na njira ĩrĩa yagĩrĩire. Acio maraka barabara-inĩ riu muthe mutikire na bahati muno tondu gavana ni okire na nie ndoka ni baraga uria maundu mahiana na ingiona undu tarathie wega angikorwo nginya muthungu na maundu mau make mothe ndirathire gwake ndirahamwira riu uikarite na magavana mangi meri ugaikara guku miaka 14 uregete kuruta migunda ya muingi ugitua ati urithiaga ukihakaga andu othe na mbeca ukimathituraga magatigana nawe ngimwira riu gavana uyu wikuo ni ngurani na ari angi ngimwira riu mugunda wa raia uria wareire eka 400 maitha 3 riu ni ihinda ria kuria kuruta nigetha andu acio ranyarara acio mawocimeni mau acio ranyarara na aria makurutagira wira na andu aya murenderia manyumba ma milioni ngimwira riu acio nao riu nio meguka haha iguru kumukira tondu riu mwende nyumba cianyu na maikarage haria me jirani cianyu tumakire nyumba njega na tumahe mathibitari mao na thukuru na murikaraga kundu kumwe nitwekire uru eni tondu ndi andu matumenyerire moigaga ati wona moka maka manyumba mau monaga magiaka guku mama milioni makenderia thungu makenderia hindi na ndiwe kana muoyo ndirihi muthungu ucio andikite kimenyithia gigekirwo ngatheti-ini ati mena wira kuu thiini marandikana andu wa guthima maburoti saizi ta surveyor na ni mwene ana keigana itu guku na iretu mena certificate na degree cia gutweka ma surveyor no andika kimenyithia akaiga turenda mundu umwe tu tutirenda mundu muiru turenda muhindi ni twanyitana muhindi ongo ti muhindi to ikodwa kire muthungu eni na Kiambu na wira wi Kiambu riu nikio ndamire nitukuheana itio riu ni twanyitana nikio ndamire nitukuheana itio andu acio maratumenyerete ati moka maka manyumba mau makaigaga ithuĩ nyeuthi wira wanyu wa muhe wira kuu mucoke muthii haria nja barabara-ini mwake nyumba cia maratathi na magotoni na mathirevu utari nginya siweji kana kioro mukaimaga kumarutira wira manyumba-ini mau ma milioni na ni ndiramira gutigo guthiaga mwake cianyu murima uyu ungi nie ni ngumakira no mugunda wanyu ni nyu muraruta to ni watho ni wa Kenya nigetha na ndi mathondekere maikarage tandu kana tiguo andu itu ciana cianyu awa magithie kuria thibitari ya milioni 10 murima uria na nyu mugoka yanyu ya county thibitari ciao make mwena uria marihie milioni 1 ndimwakire haria mugoka nigetha nacio ciana citu cigathondekwo kana tiguo twagirire ni guthia andu itu riu koguo riu naguo aya haha ndakirwo ni mburu ati maroka magiakaga riu na nyu mukugera ugu tondu mugunda wa muingi haria barabara yagirire gukorwo barabara ni barabara na tutikae gwitua rona hanini ni njiguaga ruo muno maundu maingi ndatonya wabici ino ya gavana itananina mieri undu umwe wa mbere uria wangorire itakariganirwo tene ndi wabici rucini rumwe ngiuka kuingira wabici to nie nginyaga tene gutonya wabici kungiruta sigino ya gutonya wabici kindu ta thaa 11:30 ino thimu gavana haha nyumba ni yagwa ni Kiambu tauni ngiriginyuka ngithie haria nyumba yagwite gukinya uguo haria nyumba yagwite ndiraigua andu makiariria haha magithiku mathikitwo ni nyumba haria yagwa na hindo twaruga ngiri tweka atia ndacoka ndo ya thimu ndajia gwitana ukai nigetha mututeithie haha turathikuria nginya na moko ndiraigua kana kanini kahii gakirira gakunikitwo haha ni mahiga na muiritu na nyina nake mwena uria ungi tukigeria guthikuria family iyo ndetana nigetha tuke tuteithio na macini cigioka na ngari cigioka hatiri handu ingigera nigetha ikinyirire andu aya twenjaga na moko mayoguo na ndwara nigetha turute ciana icio na turute andu aria angi kana kau kamwe mwaigua ndaiga nikio ndaiga ndikariganirwo
twahukuria na moko na ki tugikagwithia na kuria nyumba rugiri rwa mahiga na kuria kungi nigetha itinga rihote kuhaica twenjete na moko nie ndarutire kana kahika igana mwanake wako kana gakwa ka miaka 14 gigakuwa ndengeretie muno ambulance ini ge kahiu gigwo ni karahihia nigetha kana kau kahonoke na ndagatengeri ambulance ini gekirirwo ambulance gaitengerio thibitari KIAMBU no gakinya KIAMBU gicoka kuria ngirwo kana kau ni gakuha gatana kinya thibitari na gitumi ni tondu guku andu mokire magiaka barabara-ini makinyitithania manyumba magika mitugate no goraigwe kiruhani mburu akamenu ati hinda rimwe rira rigakinya gukorwo he mundu wina kiriro kana kwina thina kana kwina tondu hindi yo atongoria ni maregire gwikora kwagirire riu koguo turikanire mundu wothe wa guku kamenu ino itu ogo ni enda gwaka girire no ugure aiko ni enda gwaka no ngondo ina mbeca thaici wa tucarie wira ucokanirie tuthendi tondu na mwathani oigire uririaga ki thino yaku ici cia werere nicio ituthinagia ndimwire andu guku gwitu kanitha wa Idi na uyu gavana moigua tondu moigua haha mukirwo ni mwecimwa bara no muona nie ndarumio haha miaka hakwiru mwaka na nuthu kuma ndatwika gavana ti kindu kingi nie ndambiriirio thika ino bara na bara yako yambiriirie haha mugundo wi hake ala wa Delmonte ika igana rimwe ciambite igakinywo hau itanatwika gavana ndoka ngirwo ici cietagwo ici ni ngano njithi tugikoima haha we urie ciaku 10 na ithu turaria cigana 5 igo itikurio tikurio ici tukurutira wira ngira andu othe na mutungatiri witu ririkanie Archbishop aitu haria twacemanirie nao ni ndamerire makanitha maitu mothe gutire kanitha ugithie CK mena university mathomithagia ciana ugithie PCA me university mathomithagia ciana ugithie Gathoreki me university tagwo Catholic University ona kanitha wa KI adhiliva no kanitha witu wa IPCA hatire ya hale iguru magituka ni akonyitirwo ni kanitha Matori University derire tweka temegwa kama flat ku giuga mundu enda kugairwo oke ndenda gwaka cukuru na giuga ni ndaiga mugunda kando kanitha bidi muke tumuhe location ni nyumwa ka university thomagwo ni anake ya moro na hana iretu na ari angi tondu anake ni marenda githomo na kanitha naguo ni ugutugira kana tu andu itu eni riu kuguo ni ujirira twaguo ni gukorwo tugithie nayo no hatikire thina tondu ona bara aingiha ni twetikirire ithui bara eno ogo ni kurwa ni tumirwe ona tuiciana tondu ni ndikirwa mucii wa riu he rwimbo twainaga tene twainaga one agwituthano na kuhuranwo kinya Jesu agoka ni tumihurane guku ni tukoretwo turikanire mburu haha ni turarikanire nawe no haha akeri tumithondeke wega anake ore othe makoragwo kuria thiini na marutaga wira ku ni gwikara dam site uguo dam site ikone handwa tukurikanira chairman kanake haha nego tuheaga ciringi 10,000 wa ici wekere hau na majority leader witu na tuhe ciringi 10,000 wekere hau
Mheshimiwa Mburu ni atuhe 10 wekere hau. Jabe na etagwo Kimani wa Nduta ni atuhe 10,000 asante wekere hau. Aka nako ni kanini kogi ni gatuhe 5,000 wekere hau. Etagwo JK mheshimiwa wa kule gwitu Juja Township ni atuhe shilingi 5,000. Aya na keshiko ni atuhe shaka 5,000. Jabeno ni mwameda netijaga mwona ule koina tureka guthie ruiro mashindano marareko eneke itamuonire ku kana mari madinare mau ni madinare aguko ni mari ni mugutwira makwaya henda koina govio eni riu gwicira ni ngarehe muku specially sponsored ni governor aine na hewale gakuma na kiheo okajokeria indo ya 5,000. Aya muthuriwe nake mwanake uyu nake ni mweru etagwo Brian Simiyu. Uyu ni mwanake mwega tiga arahuririo juzi ni gitugia mutiga guku nigetha acaririo mundu mwega angeikara nake no ni arakorirwo arathimwo arona mundu riu ndakiri riu ti available athuritwo kuria mwena wa Kahawa Wendani na tuhe 5,000. Aya nake muthuri etagwo Gacunga ni wa kuria mwena wa Ikino ni atuhe shilingi 5,000. Aya nake mheshimiwa etagwo Wini ni atuhe shilingi 5,000 ni wa kuma mwena wa Juja. Nake etagwo Teacher Alice mwalimu ni atuhe shilingi 5,000. Nake etagwo Zipi Zipora Ndua ni atuhe shilingi 5,000 mheshimiwa waku makeria. Nake Eric uyu githimuti akiguria atuhe horo haria mwega ni atuhe shilingi 5,000 asante. Gwiciria turekerie hau turekanire neje mutiga tutirika ithuĩ twaruta wĩra ũrĩa twahunjĩrio kana tuga andũ itũ basarĩ ĩyo mũtungatĩri wa twĩra nĩ yũkaga basarĩ na waiga cikinyaga 10 na waiga narĩ korwo no wongererwo 5 ndũkĩreke nguongerere icio 5 nĩgetha ndũkoragie Mbũrũ ukajuria rini icio 5 koguo ciaku 5 ndirikiraga handu ngera njugu nekere basari 5 ciuke kanitha uyu nigetha extra na nacio next week koguo ira tukaheana kiumia giki kiroka ningongerera 5 tondu wa mutungatiri nigetha muheo basari itu riu tuheanaga maita 5 mwaka umwe munyiti oguo. Turaheana mweri wa keri, mweri wa kana, wa gatandatu, wa kanana na Disemba. Na tukiuga basari gutire mwana wa kaunti ya Kiambu ringi ukaheo basari inyihire shilingi 5,000 o mwana. Uguo ni kuga ati mutumia wi haha kana muthuri single mother, single father, ciana ciaku wina 5 nyumba ciothe no uthomithie na basari ya kaunti. Na koguo ni njui ni tuthiete wega. Mbũrũ kĩrĩa ũgũcoka ũtũhe nĩ mũthenya wa kũrehera atumia tũcui nĩgetha tũke tuongerere. Haha nderwo nĩ majority leader haha tũtingĩra anake gũkũ mũndũ arũgame na kũgũrũ nĩ anake othe njĩraga anake nĩgetha tũkũhe tũkũrũwe 3 no nginyagia ũrũgame na kũgũrũ kũmwe ũguo ndare nginya 100. Rĩu haha ũngĩka rĩu ũngĩkĩra aya marũgame na kũgũrũ kũmwe da ukeruga makinyota regiri riu koguo hindi ya guka guthiururukia tukuruwe ni tukubanga nigetha njuke turehe na inyue tukuruwe guku athuri koguo Ngai witu ndakimurathime na mwike wega ithuĩ wĩra nĩtũkũruta na nĩtũraruta mĩaka ĩno ĩngĩ ĩrĩ mwaka wa 2026 niguo tukajia kuruta report form. Muraigure ndiroigire THIKA egwitwo THIKA Industrial Smart City nigetha anake amurona haha ya maraina haha
nginyagia muone mawira na mawira mekuoneka guku na maundu maria tugukorwo tugika. Koguo ni turutete wira wa kwanjia guthondeka city tutikunina mwaka city tarikirire nigetha mwanjie kuona mawira ma factory-ini maria tugukorwo turi na maguku. Municipal manager rugama uyu ni twamuheire wira andu a Thika mukamenyaga uyu muthuri etagwo Kanyi uyu Kanyi tene Thika turaturaga twi municipal turahego milioni 300 cio thii wa na mbere no iraheagwo Thika na Thika kagaira Juja ngimahe municipal yao nigetha maheo mbeca ciao o enyewe ici 300 itigwo guku cia Thika ika uria turahire wera ni uyu riu guku uhoro wa matawa maguraigwa ma solar to twinamo uyu manyitane na mburu maria maitu we ukirehe na kioyo na mbeca iria turarehe marehe maria mangi guku kameno ino ya kane tuthigakorwo tutari na matawa na Thika ya kane tumaundu tutu tungi twa mawira na guku na horo wa drainage na ki mukaraniria na andu aya uyu nake muthuri mwamuona mumunyite wega mumuhunie maitho nigetha wako wina kaundu mugeka atia mukamuria andu a Thika tondu twina andu angi aria turutaga nao wira timu ya Thika ebu simameni watu ya timu ya Thika eni nao turutaga wira nao guku makorogo maria andu guku Thika riu handu hothe ungiona kaundu ukwenda kagwetwo na gakinyire governor kana gakinyire manager gakinyire MCA na andu aria angi andu ayo morie jabeno ikaraithe tiga Mwangi nake muthuri wetagwo Mwangi ni mumui ndimutikie Mwangi ndiragiturage CDF manager guku riu turamuhe wira turakiuga tondu mujumbe ura wale wanyu wa mbere-ini uria wetagwo Jango ni ambire kuhuruka hanini riu uyu ndirakiuga tondu ena maundu maingi oe guku mothii wa na mbere na tuhunguro turia tuothe marahunguraga agoka akanjira nigetha namo maundu manyu ma Thika tumathondeke tukimuhe nake handu arikoragwo ndito turagithie wega Ngai tu ndakimwike wega andu aitu na mumenyerere. Asanteni sana, mbarikiwe. Asanteni thegi muno gavana witu aye gwitikira guthoma hamwe na ithui na ni ndakena to ndakuhoya undu na ni ndwa nwambia kuhingia. Thegi muno ni njui maundu maria ni mario haha ni tuthia tukaria maundu ma mahenia heshimiwa itu no ni ndona ni mama mheshimiwa wa Mburu na gavana uguo niguo kuri tariu industrial park ino ndire ndona undu ucio hitukagira hau ngoiga gavana ro rathimwo mutungatiri gio guo guthii atia Ngai ni mwega. Ndathi kwenso ni mheshimiwa wa Mburu twina maundu meri tukwenda gwika nigetha ciama ni acoke atucokerie ngatho kana acokie ngatho on behalf ya kanitha. Twina ciana citu igako igicoka thukuru rucio ni tugucihoera na mheshimiwa wa Mburu ni request gavana tugie na tumuhoere kugo tukwambia na inywa heshimiwa nigetha pastor agie na hinda ria kumuhoera na ni njui aheshimiwa to ni ngithiangaga muno ni tukoragwo muno ungibatara maguta ndukaigue wina thina pastor ajira ni egukuhaka to ndue namo koguo ngwihoya ithuothe twitikire kurugama na waheshimiwa matongoretio ni wa gavana metikire guka mbere nio nake mwalimu wa ciana haragirie ciana twarikia na waheshimiwa tuhoere ciana. Thank you so much. Thank you so much. Gucokia ngatho muno gavana. Twaga twina miaka mingi muno no tutire tuona mundu twiciragia uguo na tugagicokia ngatho. Kigongona kia IPCA weci ni muira ithui ni tugaga haria kanitha witu uri na wora ta mundu ni ekaga atia na umiraga na mheshimiwa ni muira Mburu ati guku ni tugiaga na kirathimo kiu ngwenda kumuhoera ni tondu ni tugaga na toria sermon iguturutaga it is only in God that everything will happen for in our favor. Yes, koguo ni gwitikia ati twahoya Ngai ni kuri maundu manene megwikika na ni Ngai witu ni egutwika maundu mega. Thengio ni tondu wa kiria mwaruta ona inyuĩ ni mwa invest uthamakinĩ wa Ngai na tukuga kiria waruta gigakwariria riria ugabatara kwariririo ni Ngai. Rekei tuhoe. Ngai ni twagotoya mwathani na ni twagucokeria ngatho
tondu wa maundu maria mega Ngai gitu utwikegira. Thengia ithe wa matu-ini ni tondu muthenya wa umuthi ni wataukitwo na ukamenya ati mutongoria wa kaunti ino itu ya Kiambu hamwe na aheshimiwa aya maumite matura maria me thiini wa kaunti itu ni megukinyithia maguru mao thiini wa kigongona giki kia AIPCA. Ni tukwenda ithe wa matu-ini gukwira undu wothe wikikaga kwa wega kuri aria othe magwitikitie. Na ni tondu ithe wa matu-ini Ngai witu andu mena kioneki na mena cioneki nene matongoretio ni gavana witu ithe wa matu-ini kinyaniria cioneki cia andu aya nigetha riria mwathani migambo yao ya kwiyariria kuri andu ikaga hinya mwathani mawira maria marathi na mbere kurutana maria marutite magatuika mugambo muiganu wa kwaririria andu aya thiini wa ritwa itheru ria Jesu. Ni twahoya ithe wa matu-ini Ngai ohe ndungata ino yaku gavana uge muingi wa kuhota kuramata na gutongoria kaunti ino itu ya Kiambu nigetha ithe wa matu-ini wira ucio mwega ugatuika gikeno hari ithwe aria ithe wa matu-ini turi ene a kaunti ino. Ngai ni twagutia mwathani ni tondu wa aheshimiwa aya othe mwathani Ngai witu twahoya twi kigongona-ini giki kia AIPCA Makongeni twandikire andu aya ni arathime makiumagara twarana hamwe nao na kuria guothe magathie ukamatwaraga na ukamatongoria. Waugire aria othe mariteaga ndungata cia Ngai ni tondu ni ndungata ni maria mukagira kirathimo kiria kiumanite na utungata ucio. Ndahoya na ndarathima andu aya Ngai kuria guothe matongoragia ithe wa matu-ini marona hinya waku na marona wega waku. Ithe wa matu-ini ndahoya guoko gwaku kurotwira iguru riao.